Torera andå atä we nä no gacokeria Ngai ngatho nä tondå wa hinya wake na nä tondå wa å hoti wake na gå kinyithaniria må thenya wa å må thä koguo no kwä ra Ngai nä wega Sasa amegongo akaanguka. Shimo la wifi. Atelo na nini?
Taina atemwana kene pilot. maheo nafasi nigetha mahote kuoya Njuguna wega nigetha mamuoye wega no tutigathiĩ kana nigetha maũndũ mathiĩ wega tutikae gũthiĩ kana nigetha maũndũ mothe mathiĩ wega nĩndonire andũ aingĩ mũno maimagarĩtie Njuguna na Ngai wa muoyo aromarathima na angĩkorwo ũkĩte gũkũ nĩ tondũ wa Njuguna angĩkorwo ũkĩte gũkũ tondũ wa Chũkũra tafadhali tumpe hiyo shangwe wapi shangwe haya rekelia wimbo twende kazi DJ Ashley, the gospel CEO.
ko ni njũgũ na tũgwĩtĩire na njĩra nene ũguo hena kĩũndũ mũtangĩikara mũrakara ta tita njũgũ na mũgwetereire nĩ ta he njũgũ no ngĩmwetereire ĩra mũndũ ũcio ũngĩ ũyũ nĩwe tũgwetereire aca mwĩre wega ũyũ nĩwe tũgwetereire angĩkorwo ĩhana wĩ mũini ambata haha igũrũ angĩkorwo ĩhana wĩ mũini aini othe mambate haha igũrũ rĩu DJ tũkũrũina nginya tũtige nĩ rwathira nĩ sawa nĩgetha tũinithie tũkũra wake mũgo ambata haha igũrũ mweci ewe ikara hau gĩkaria genia gĩtĩo ngorate mama mũini wothe ambata haha igũrũ Jude Masira Jude na Masira na nani sana ni mole lewa dada mwini wothe ambata haha igũrũ dada hai mole wega fiu na thimo yako menya wega wa mana ndĩramenya nĩwe wĩnayo ũndũ ũcio menye ndũĩ kaũndũ kau ndikĩriganĩrwo nawe tara maitũ kũririkana ingĩriganĩrwo ngarora hivi mũini wothe nĩ ambata haha igũrũ mũini wothe ambata haha igũrũ aini othe me haha igũrũ bas DJ tupe wimbo nginya rũthire I
Asante. Tena turugamite oro uguo, turugame o hau mundu ari. O hau mundu ari. Turugamite oro uguo. Ngai witu ni ekite wega, muthenya wa bangirwo o mwaka muthiru. Netikira gukinyaniria. Na to gukinyaniria gwika atuma tukorwo twi muoyo. Wihuti uguo. Ira Ngai ni wega ni kureka ngorwo ndi muoyo. Etugoi. Ndĩrenda tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie igongona rĩrĩ wega official. Nĩtwega gũtĩa Ngai na Ngai nĩ ahotaga maũndũ mothe. Ndĩrenda mũndũ ũrĩa kũhoya, ũrĩa wĩharĩirie kũhoya, tondũ ti andũ othe mendete mahoya. Angĩkorwo nĩ ũkũhoya nĩ ũguo ngũkũ igũrũ. Ũguo hatigĩte andũ 10 mekwenda mahoya. Kana igongona rĩtige andũ a Ngai. Andũ akũ kĩrĩ gũkũthĩtie andũ a Ngai. Ndĩrenda ũtumũre kanua gaku tu ũtumũre. Ũhoere cukura ya Nairobi na mutumia wake na kiheo giake ndagika imwe. Tumura kanua gaku okorwo ni hoya Ngai no okorwo ndutigagira mundu wewe Ngai. Uhoere cukura ya Nairobi na uhoere mutumia wake, mwana wake na kiheo giake. Ukenda kuongerera no uririkane igongona rĩrĩa muthenya wa ũmũthĩ. Na reke nyamũre arĩa metĩkagia Ngai. Arĩa metĩkagia Ngai. Ngai witũ nĩ ekaga maũndũ mega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Acio marahoya Mwathani ndũkaire mahoya mao. Acio maragweta ciugo cia gũgũthaitha Ngai ndũkaire mahoya mao. Kuona atĩ nĩ watũkinyanĩria ũmũthĩ, Mwathani ĩtĩkĩra igongona rĩrĩa rĩega rĩgacĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwenda mũtungatĩri wa werũ ũtũhingũrĩra mahoya na Ngai wa mwene gũkũrathima. Yes, thank you. Nĩngwenda tũhoe tondũ kũrĩ mũndũ ũmwe maandĩko-inĩ wetagwo Jehoshafatu athire mbara-inĩ akĩinaga Ngai agĩkĩra ũhotani thũ ciake ikĩũragana ciothe. Dennis, no korwo nĩ kũrĩ maũndũ makũgiaga no wage kũhotana na maũndũ maingĩ no ũhotane na ũndũ wa rwĩmbo ta Jehoshafatu. Na nĩngwenda tũhoe nĩgetha hinya ũcio warĩ na ndungata ĩyo ya Ngai nĩ gwĩtwo Jehoshafatu ũthiĩ harĩ Dennis ũhotane maũndũ-inĩ make marĩa mothe maramũgia. Rekei tũhoe. Nĩ tũgũcokeria ngatho Ngai Ithe witũ wa igũrũ tondũ nĩ njũĩ nĩ ũtwendete na maũndũ mothe wĩkaga na ũndũ wa gĩtũmi gĩaku Ngai. Nĩwe waheire ndungata ĩno yaku rwĩmbo na twanaigua ndungata cia tene ikĩhotanĩrwo nĩ rwĩmbo. Kũrĩ andũ manaina me mwaki-inĩ Ngai akahoria hinya wa mwaki. Kũrĩ mũndũ warĩ mbara-inĩ wetagwo Jehoshafatu ũkĩmũhe ũũgĩ akĩaga mahoya na akĩaga maũndũ maingĩ. Athire mbara-inĩ akĩinaga atanakinya mbara-inĩ thũ ciake ikĩũragana ciothe. Nĩ nguga nĩ tondũ nĩ twaingĩra na rwĩmbo rwa ndungata yaku ũrĩa warĩ cukuru ya Nairobi. Rwĩmbo rũu rwake rwohotana maũndũ mothe make marĩa mamũgiaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twakũhoya kĩambĩrĩria kĩega andũ arĩa maratũtongoria na andũ arĩa mekũnyitĩrĩra ndungata ya Ngai. Mwathani ũkorwo ũrĩ hamwe nao ũmarathime na kũgĩa na ũhotani mũthenya wa ũmũthĩ. Mathĩna marĩa mothe magiaga Dennis kũgerera igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ũrohotana nĩ tondũ wa hinya waku. Twahoya na macio manini tondũ ndũiguaga nĩ ũndũ wa ũingĩ wa mahoya ona ndũiguaga nĩ ũndũ wa ũnyihu wamo no nĩ ũiguaga nĩ tondũ wa ngoro iria cirĩ hamwe na ciĩtĩkanĩrĩtie atĩ we nĩwe mwambĩrĩria na nĩwe ũgũkorwo ũrĩ gĩtagatĩ gitũ Mwathani o nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ waku Ngai Ithe na Roho na Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya ithuothe tuge amen. Asante sana. Hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega, hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega. Ngwenda rĩu andũ aya othe a kamera